Uiguano wage koyo na mobi Mwene nyaga twakuhoya Twakuhoya tukona na twaithuothe Kumango mukinya kare matura Hĩndĩ ĩyo kĩanĩrĩranĩra Jamba ciaitana cianaitu Ĩkamatimu uruagĩrĩro kombo Jamba ciaita ikĩrũgĩra bũrũri Twatigĩirwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi Mwene nyaga twakuhoya Gĩkũyũ thai Hey Aria memushie karibuni sana huko ni kwa Mugithi wa Inoro TV Toine kifugo kia mwisho Egai mwega we mutageri waita Mwamukeri magongo na madwairo Kayore pere tutike otoledo Mwene nyaga atwakuhoya DJ Mac George, twende kazi. Oka. Aha. Nipe sauti. Oka ina nani? Itweno itwetware kuona no itwaya. Gai. Twehete iwone ando dengi nyamburo. Tukioho tukena miona no itwaya. Tomane iwone ando dengi nyangati. Twetwaro kongo ne nyakero Gĩkũyũ kaya kiuria mbura tukihanda. Soine guo. Yani. Ando itomoti korone inya. Kendo kioma ni othingu wa mwĩrĩ. Na wendo wa Ngai ũrũmenyambo. Gĩkũyũ. Nyawitũ umago kũrĩ Ngai. Arĩa tongoretie matingĩũra Gĩkũyũ nĩthuĩ twarĩ kuona no ithuaya. Oshoni mwago wa Inoro TV. Oka. Korani mone nyumba ya Mũmbi. Gai. Endere atwanyarirwo nĩ andũ athĩ. Nĩguo Ngai atũngagĩrĩra mũno. Andũ aitũ ciana ici tũciarĩte. Tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire Gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ monererio. Shikadi. Tuendelee ama tusiendelee? Thank you mono. No wikare thĩ rĩu. Nĩ tondũ nĩ hĩndĩ show ĩrambia yuma warm up. Na nĩngũmenyithirie ndakwĩra the finest industry guy in the industry. Mũini twendete na njĩra nene muno. The legend himself, the king himself. Samido is in the building. Wapi makofi ya Samido wewe? That's what's up. Na rĩu nĩ tondũ wĩra wakwa nĩ mũhũthũ mũno nĩ ngoka ngatigĩrĩra nĩ moina hanini ngatigĩrĩra nĩ mwenogora hanini no nginya ngoro ngĩnyita ũgeni atebania aitũ arĩa tũmendete mũno so na gĩtĩo kĩnene mũno ndauga help me invite rĩu menye rĩu ndĩrenda kũmuonia maũndũ ma Nairobi na tondũ niĩ nĩ ngũrĩire India ndĩmuonie maũndũ ma India, all right? Ndauga help me invite mũkahũra makofi, all right? Deta mũini mukahura makofi nginya akinye hau he sawa reke twike practice help me invite bebe ndemurize twike kaundu karia tutana bitiguo so help me invite ndamwita ritwa ri mukahura makofi mugaikia mbeca mugaika maundu ta mau hau twi sawa so ladies and gentlemen help me invite Brikicho nikuje jororie ne jororaga musere ne muega ne oriago mabrikan
Wapi makofi ya Joy wa Macharia? Hey. Thank you. Joy wa Macharia. That's it. The queen herself. Thank you. Hey. Shikilia DJ Mark George. Aikaria muranga murega rege. Mwathani agocwo. Ni mukire mugithi wa Inoro TV. Gire tiguo. Karibuni tena sana, jitagwo Joy wa Macharia, na karibu tena na tena sana. Toka mugithi ni ndo maundu matiganite. DJ Mark George, how are you doing? Niko chonjo. Uko aje? Niko fiti. Uko fiti? Naona uko BA. Niko fiti tena sana. Ndona we chonjo muno. Sana. Eni. Tutigirira ndu make na wega muno makiria. Umuthi ni Friday. Ni Friday ya mbere ya mwiso. Ya mwiso pio muno makiria. Na twego kundu gwitagwo Nokras Riverine muno wa Sagana. Agikorwo ni urenda guka mwana witu we mucerere. Ukatondu nginya Samido ni akinyite. Turenda gukorwo tukiambiriria mugithi wa Friday night. Karibu tena sana. Jitagwo Joy wa Macharia. Nani hatiri undu ungi jitagwo DJ Mark George Msapri. Nani? Hakuna mwingine. Mwingine wewe. Ndenda ngurehere mundu witagwo Samido, na ndenda ngurehere mundu witagwo Jonato nigetha nake oke nake. Nigetha makorwo magiuka hamwe niki gikonyore. Atiriri. Kayora-inĩ ne nguhoragira haha uguo. Ndenda kwihariria nĩ ũndũ wa vocals. No uhote kuina horirwo. Niĩ? Ai. No guthakirwo hanini kidogo andũ amaigwe kana hihi we fiti. No ngĩnjinda kũina. Wenda guthakirwo rwĩmbo rũrĩkũ? Ũcinde nginya Mark George nĩ free. Thakira rĩrĩ. Thakira wendo nĩ nyinyi ndakũina cia kanitha. Cia kanitha. Mũrangĩri. Wa mũrangĩri wa ngoro yakwa. We icio. Aya muthakire no ririkane mwirori wa Inoro TV uratuthikiria gwaku mucindini wa Inoro FM twe thiini wa kura mwena wa view sasa na kura mwena wa Facebook live ne twaingira thiini wa Inoro FM utwirorera wega muno makiri na mwena wa YouTube ne twaingira thiini wa Inoro TV. Ririkana every time urerorera video kura mwena wa view sasa wena mweke mwega muno makiri wa gukorwo kihotanira iheo mwanya na togo vika turauga ni kujipanga na view sasa. Download your already thiini wa Play Store kana Google Store nigetha ukorwo kirorera. Karibu twe mwena wa Nokras ya Sagana Riverine. Etagwo Nokras Riverine Sagana. Yes. Detiguo. Wikari wa Muranga Sagana Kirenyaga Kutus Kagio. Karibu tena sana. Muini ndokeine na uke na muini. Jitata muini. Asa nile Samido dreta. Okay nganithie hanini. Asa kia gwetera kiri. Jita hanini. Na inyuĩ mwetue nĩ mũnyendete itiguo. Ate nao metuge. Nĩ manyendete metue. Makugĩrĩria atĩ. Nĩ manjugĩre. Nĩ metwenda. Aya. Ate mukani mukumugĩrĩria. Mwĩ sawa. Kende mũrehere mũndũ wĩtagwo gwĩte gĩkonyoreka na gwĩte Msanii wa mũrĩmo. Msanii ũrĩa wĩ mbere ya Samido. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ take. Niĩ mentor wa Samido. Aya, wacha nikuletee the one and only our superstar Jonato Gekonyore. Ai. Thank you. My guys, let's go. Kyoto nake. Unioi. Acha tupatwe na Samido. Karibu baba. Tukiaragia nawe tugasirira ciana ciritũ na rwa ciana citũ Julia kũrĩa wathire tondũ no kuonaga gũkũ aũkenera ũngĩkũmici ndingĩaria na nenda kuma njĩra ĩno ya wendo igera toxic. Samido in the house, karibu baba. The son of the soil, karibu tena sana. They know Nokras Riverine Sagana Samido. Iromo kuma konyuera ine. Ate oire kitande keigana na rechirama. Isione siugo siama. Otiro deire moago. Anike mware mwengeri rwange na gena dome wangia. Ekoro kamueke Erikereria kaigwa
ndakumisi muno kumisi digiaria ndanenda kumajereno endo hira toxic love Idaneta mono ene amaitu narata Agikanyona na vele ke makadira matadoro Maneta kurogo Mweli dwadiraga Utone toko jitete guako tuhe chama chomolu Igihe koro kamueke Nimedike leria kaigwa Takumisi mono Oda hudhira meshiria Wakoiga nyume tereno Ya wendo hiera Toxic love Apotu Hini kiongu ya wendo sio Ni wendo hiera Mwete nawe ndidake naga konanga taitagakua Hiliria nikite nawe Kaboya kamono Igwata ikiru mamuthe nyone akamenya nile nawe Ikihe koro kamweke Nimethikiririe kaigwa Nakumisi muno Gikumisi digiaria Nenda kumajereno Awendo hiera Toxic love Wewe Anguka naye Anguka naye Anguka naye Anguka Bino ni yako kwagea vio Ike katika mubunge Nikathondeka watho Agutetera ariothe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo Tondũ ndanakajĩra Nĩtũĩkarĩrĩta Ngoro ciaga kũiguithania reke itithanagio nĩ watho Tondũ nĩngatuĩka mũbunge Tondũ nĩngatuĩka mũbunge Na tondũ nĩngatuĩka mũbunge Nĩngathondeka watho Agutetera ariothe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo Agutetera ariothe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo Agutetera ariothe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo Tondũ mwana akanyuĩra Nĩmũĩkarĩrĩta Ngoro ciaga kũiguithania reke itithanagio nĩ watho Ngĩũria kũrĩa wathire Tondũ noguo nago gũkũ Aukerera Gikumisi digiaria Kanenda kumajereno Awendo hiera Toxic love Vitu gakwa hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo Gakwa nĩ kũgirwo ngĩminya Na waciarwo kĩgũtua rĩtwa rĩa mami Wairimũ ndĩmuonage kaingĩ Na tondũ nĩngwendete mũno kairĩtu Gakwa ndingĩenda kũrĩra thĩ Kayo na ndathimi ciumaga na mũciĩ Na rĩkorwo igua ciugo ici Ikirĩria mũno ciugo ici cia ndandi Na wacibuata nĩ ũgeteithia Oigire kĩndĩra mwana wakwa nĩ wagatho ndinyita wega Ata mũciari ndirĩ ndĩngĩkira tondũ thĩ no ĩihũire ũgwati Na nĩtungumania mũno mũno mami nĩguo thome ũgaikara wega Kũgirĩria mĩthiĩre torĩa ngũkwĩra ndũkanoraga mwĩhoko ũyũ Kũgirĩria mũno ciugo ici cia ndani na wacibuata nĩ ũgeteithia Etago Samito Haya Master deadly Kiugo gĩa bata ingĩ na kĩingĩre meciria-inĩ maku gĩtagwo ca
Tumaudu Leona Atare Magoro No Maniatini Matu Dogana Wikinyare Mokamera Samayane Wikirima Tikira Kono Anakuzina Hakiri Mushane Wakana Kirilia Mono Siwe Sisi Andani Namasibu Atane Uyataidia Kagirilia Musiali Hapo tu. Hapo tu. Haiwezi anza mido etaradhie Ethiagĩra thĩinĩ. Tukanarua nayo ĩgĩthiaga narua imenyeria wetagirĩra thĩnĩrĩ magego mĩkinye kahora na nĩũgakinya harĩa ũkĩenda andũ kaneigananie na arata kuona ciara ciaku itiganaine wahota ũgaceragĩra cũcũ guo ndakaga kiugo gĩa gũgwaka kiriria mũno ciwe ci cia ndani na macibuata nĩ ũgeteithia Go Sami, go Sami, go Sami, go Sami, go Sami. Anguka nayo, anguka kapo. Kanarua nayo ĩgĩthiaga narua ĩmenyeria wetagĩrĩra thĩnĩrĩ magego mĩkinye kahora na nĩũgakinya harĩa ũkĩenda na ndũkaneigananie na arata kuona ciara ciaku itiganaine na wahota ũgaceragĩra cũcũ guo ndakaga kiugo gĩa gũgwaka kirĩria mũno ciwe ci cia ndani na macibota nĩũgeteithia Kairitu gakwa wanena Dukana tike bure Dukana tengeranie nade Adi utura maisha mera Enyonete maike okira Adi kiriria nyugeteidia Adi kiriria nyugeteidia Mudulita wakwero mami Usioti dosie ni olimo Muduli ta Georgie mami Usiru nugori mori amoru vio Baida koi ire manene Menyerera ekaro yaku Iwambu yoka Tukiria vina Aku teithia niwe teithia Angĩkorwo wĩ mũciĩ ũrahĩtũkwo nĩ mwagotahana gũkũ mwena wa Nokras Riverins kana na waona tena sana arĩa othe maranjĩra me mũciĩ magĩũka kana me njĩra-inĩ magĩũka karibuni tena sana Nokras Riverins Kairitu wakwa waneneha Ndũgakinya andũ ndige amenyere mwanake ũcio Yotakenda wĩkũndũ Ona tũhĩ na tũrĩ ngoro Na ningĩ ndĩakĩtwo na ihiga Mami na ningĩ ndĩakĩtwo na ihiga Samido One leg, one leg, one leg, one leg, one leg, one leg. Aya. Teremuka, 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 teremuka. Aya, aya. Teremuka. Panda, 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 panda.
kini tuire okahani mara Tama kutuba tubi hana utida neti waki Nawendo ama mire unende asoka musi Nawendo ama mire unende asoka musi Nikyo mama Shwa Nanya nerere Nile kuikira Yuke mwadwa Oinya iyo Ona tako kuwa Urenga regerie Mwadwa kejia Ono ujoke Ando isawa Ujo mwere Sikoke gandari Mwendo isama Kiriri kiuguki Mwendo utio Ona wefuko Arike mwendo Kinyanzere Mwendo utio Ona wefuko Arike mwendo Kinyanzere Nasi tote nawe Akadiri ya museme Atini natupamba Uyo akadiri ya museme Atini Matupamba Uyo akadiri ya museme Atesa milio orukaga Akadiri ya museme Atesa midore moto mwega Akadiri ya muhami Atesa miwe na tumia ige Tunakuona tena sana kama kigakwa mwende karibu tena sana Devione Pesa na waona tena sana muda wetagwa Jane how are you doing kama kigakwa mwende akikora wimbo shina nenda gukora gyo kamwa goyo tuko no grass river mwana wasagana Auto, mande, caguera, mucho, cariga,
kulia wanagereria ngoro ĩno ndona kulia wanagereria ngoro ĩno ndona kulia wanagereria ngoro ĩno Iria nyaciarina ratakwa werere wanagereria ngoro ikiota ndari gũcindana nawe ninge ota gũtigana nawe ikonya othe arenda na ngoro yakwa akanĩma ndikoragwo mũtwe mwega ici Kiogo nawe nĩ Wakire mude wahiranga ikiotoka kuri urusinde omudenya na matamweru nari wale kede pere kujiho yo ambuno kuyanduna digela mama udiro ni mutule na waya tuwe tikamurata wangu Areke kararele areo Kidogo nawe titu ya titiga Adira Demora tango Dena matetika Auti wa muyo kire nuri Awana muro ile Ambara jime Wana mweka Mewa nigando makage Ona kohe Teria kaitondo mwedo
nĩgũthiĩ kugĩra switi ĩkũhonokĩra Goicidore wahora, goicidore wahora, goicidore wahora, goicidore wahora. Tarore asina gikojo orugana ni mogithi wa inoro. Omode saigano jeri, udikarone goicidore wahora. Iratu, goicidore wahora. Ketidore wahora. Tarore aina gikojo Iringeto irekira esire ninda Oire muende Oire jeburo Oire jeburo Omode oigane okajo Tokarare niko nipisi Oawana tauro netodire Niko kuera inandoko na keando Akuga tuwe sali Negodie kuvera Sweetie Marego. Ano yo? You don't know. You don't know. Kama uchumi ya nchi. Ya Tanzania itakuwa. Bora, ngare kwenda. Kiuno ngumu kama uchumi ya. Wewe fanya yako, acha tuone kiuno yako. Kiuno ya Samito. Kiuno ya Samito. Ate. Aya. Aya. Tirionake. Anamu. Korea warusi ya Nyandarua. Ageteire kore. Wokera. Angekora wewe kwa kumushina ni ranjoro romietwe no krasi aribarini mwana wasagana. Na unapitwa watu wanakuja. Yakane tuana tenawe Atinga tuaya tetainoatena Wiragane we mwendo wakwa Tetangirira wandiko inoro Kende tutito wake musie witu Sio makwirire ni mohetu Menyendewe narathimiro Arago kuona mundu tofauti ukamenya ni karwimbo Kireba tamwethe hari hari tarugama unjire hari hari tarugama one karwimbo Arumemeriro ni arumani Manajore ni akungeiria mara Yana mwiri ere tware aku Kenire na geona tika wina Yako ane anyonirie Adia kaniare na tendeke Yahoya namba yaku Yahoya namba yaku Yahoya namba yaku Getikanda Nake irende singo upande Ene tutito wake musielito Sio makwelire ni mohetu Menyendewe naradimiro Santito Mostoski. Sano Gasoy.
wakĩgiro igũrũ na mesa kĩguko maitho na mĩago mĩingĩ ũkĩriganĩrwo Samido ndĩkarire gũthahane Pio Samido songera wakĩgiro igũrũ na mesa kĩguko maitho na mĩago mĩingĩ ũkĩriganĩrwo Samido Oshanki ndĩkarire gũthahane Ariye tabo Wakatigo mokearia na Uyukei na mwana waku Adois Ndingĩkũmena nĩkũgĩa mwana Nĩcigana Igere This is difficult Araria ireko Igere This is difficult now I thought it is one Uyukei na mwana waku Ndingĩkũmena nĩkũgĩa mwana Umenye harĩa ndakũigĩte Umenye mũndũ eriraga gĩcoka Hĩndĩ tũthiĩ tũgake mũciĩ witũ Cio makwĩrire ndĩmũhĩtu Umenye nĩwe ndarathimĩirwo Okera Wetagwo mwago wa mũgithi wa Inoro TV Inoro FM Shoi wa Inafethi Ũraigua atĩa wĩ Inoro FM Yakane akĩkuire wana Ndũigaga no ndũgũ ya kawaida Njiguaga ũthĩtio mũno No hĩndĩ wa thĩ ũrĩagĩrwo thĩ Uyũkei na twana twaku Ingĩkũmena nĩkũgĩa twana Na nĩguo menye harĩa ndakũigĩte Menye mũndũ eriraga gĩcoka Tũthiĩ tũgake mũciĩ witũ Cio makwĩrire ndĩmũhĩtu Menye ndĩwe ndarathimĩirwo Samido Kiuno inakaza Kiuno kidogo Ni mheshimiwa kama uchumi ya Tanzania Samido kaitane mokenu Isindeto nĩndegu mĩtheko Iciting'ano iria motheka Gĩtũhũ titũ twaya kũhuka Gĩndĩroria tũhĩ titũ twĩkũ Maitũkĩre na akũmenyage Gĩũranĩra mũthuri wa mũndũ Gĩnokanĩra na baba wa twana Arũme arĩa marĩ kuma tene Gĩakũnyita iciga ngwatĩro Kĩhukĩro arĩa twatigĩirwo Mwathani Jesũ gĩtũiguĩre tha Gĩndĩroria tũhĩ twitũ twĩkũ Maitũkĩre na akũmenyage Gĩũranĩra mũthuri wa mũndũ Gĩnokanĩra mama Mark Jones Musapere Ina tondo na ni dane ukahe Ikikagi marade to Samido Neto ikore agua dagereire Ike milida no ni menyerero Eraria tu he epito teko Mito kere na akumenyage Yorane na Mozuri wa mondo Andi no kanera mama watona Njĩtagwo Samido na ndĩrathikĩrĩria mũtukanio wa DJ Mark George njĩtagwo Ben Gethae njĩtagwo Ben Gethae na ndĩrathikĩrĩria mũtukanio wa DJ Mark George mũcambere kana wa Daisy kana Mpendwa Atĩrĩrĩ njĩtagwo Mũnyeki atĩ ndũĩ
mũndũrĩ nami mwanake korwo ndũrĩ ona ceni wĩthũre mũtwe wa nothi ũgakoma tiga kũnoga kiuga I love you wĩnogore wa nogothi kũrĩa gũthiĩ mbeca makindothiĩ no citũme wĩcirie ũmũnĩ ngoma mbeca mwanake no citũme wĩcirie ũmũnĩ ngoma ũmũthĩ nĩ gũkia angĩkorwo nĩ mũgũre wa Inooro FM wa mĩthako wĩ gũkũ ũyũ mũgithi nĩ moke Ngai Mwathani ũyũ ũtokĩte wewe mũciĩ atĩ mũgũre ũrĩkũ mũgũre wa Karũirũ Matothiana no nĩ mũgũre atĩ tondũ ndarĩ mbeca nĩ mũthĩni arageria kũmũherera karĩwa igũrũ ũyũ waharũmwo etwo nĩ Samido mũgũre etwo nĩ Samido agateng'era tondũ nĩ aramenya Samido ena mbia mbeca mũgũre no citũme wĩcirie ũmũnĩ mbeca njoti witũ no citũme wĩcirie ũmũnĩ mbeca wa macarie no citũme wĩcirie ũmũnĩ George oinie kiuno oinie twende kazi aliyekuwa Ekamane Mondos, Ekamane Mondos, Ekamane Mondos, Kana mũndũ acirĩre kwa mũrũ wa Maria tunyĩtwo wetereri na mwĩhoko ya gũkua mũndũ kwenda kũmakũme wanoyũ we nĩandũrĩtie nditĩini na wendo tarĩni kana aca rwagĩrwa ondĩrwa menyerire ondĩire nginyagia mbutu cia maitho wayunĩre kehĩtũke na mũndũ gacirĩre kwa mũrũ wa Maria tunyĩtwo wetereri na mwĩhoko ya gũkua mũndũ kwenda kũmakũme Jokia Sadu Julia Wada ya Mwagia Kira Evanti Garantika Kete Mondia how are you doing? Estadu Beri Nana Mwada Babu wa Makomba Kikuri Bene how are you doing? Amata tia gũtirĩire kĩnyoko gũkĩra nĩ mbũri harwagatha kaanire Jusufu ekwarabani wakagĩrĩria andũ maya mwanake mayunĩre kĩhĩtũke na mũndũ gacirĩre kwa mũrũ wa Maria tunyĩtwo wetereri na mwĩhoko ya gũkua mũndũ kwenda kũmakũme Oririkana mwĩroreri we waku mũciĩ twĩ mwena wa Nokras Riverina oririkana tunatangathi hakuhĩ na gũkũ mwena wa Nokras kwa hivyo kuja karibu tena sana nĩgetha ũcemanie na atangathi wende ayunĩre kĩhĩtũke na mũndũ gacirĩre kwa mũrũ wa Maria tunyĩtwo wetereri na mwĩhoko ya gũkua mũndũ ni taifuku itone momi itu doe tembo nini ye kori irako utire dongona itakiri ha konerenge do waiga kare gatende no di kuiga kama tende moyo imomi walire Rukya dakawa kemerera nikimo pasoni nebisa hamonore yawaru gata maito
Joya Bauke. Akan ko turainira. Tiga bako jami dia. Oka. Ire tani ande ore ada kwanageria. Ogi sara gade mai do mai ore tanoni. Nadana ra mai do ma kudine no na apiuta. Ore udu menyaga dokera kana roke hachika. Oi joy. Oire. Dokia da kawa ke merena aniki wa pasoni. Nebisa hawono le jawaru gata maito. Dudu ake beni le akira wa maito. De mono de juaone. Sha. Yeno ako ndiri dole moza kwa mambeto. Otule uwe akana yodi ole mwe kali ole. Kadiri kano gesi na jiri okaka itume Madonna gohana kamoreika kamise dose mono Oiye oidoe Ewanire Dukia naka wake merera nekiwa pasoni Nebisa hamono ere wari gata maito Oturi uake menire ogekira gekonyore Konyole de que yo abioge. Tumaga zampade ya mesiri ya kumaroane Tumika dinya daro anale kakuna ligi Kore legi toke inagole amenyele siye Ondi tuwe no tange mukuna mundu hatido kirie Oiye oidoe Oire Yukana kawa kemerera nekiwa pasoni Enyina watu anatoaka Ewanya detema Ona ningiorio. Okora boe. Okugeria. Okora boe. Aya. Who is this guy? Who is this? Edina gwera hande porata wako. Kari kade nyoko igatu moe. Okajera hande idero mole. Tiga boe. Doge ona marua kolie. Bisia mona orosia endo. Doge ona tena mure nyoma. Ukimwekera mbete atuike waku. Doge ona marua. Bisia mona orosia endo. Ukiona tena mule nyuma Kimwikira pete atike wako Ndio le oro kule. Uwe musoko diwe. Shomora. Samito, I'm telling you. Ona idire amware rokenya Deriro ne kanyoni ne muono Nana kolia wenda komeria Kituragia kae guru kete Dogoke one marua Iseya mwana urosia wendo Dogoke one teno mure nyuma Kimwikira pete tikewa Wananya nyoba ndio nadena. Tuendo Brazil bari noni. Wananya nyoba. Room number Tena nyoba. Tena nyoba. Iona idire amware na ikuru Mwira wate no muikanie Muhingi na kagethu mona ngimenya Okukiheni orari rumande Ndugiuke one marua Ise ya wala urosia wendo Ngoja kidogo Ona idire amware muranga Brazil bari. Deriro ne kanyoni ne muono Agekuno na sami isiarumu
Korio kiuga ndure mutwe mwega Tugeuke wane mano Yo te digo una nación Seria mwana ukorosia Tugeuke wane tena murenyo Kimwikira pete atika Thank you, Samido Monshoki. Thank you. Wow, asa wega idea tu ya. Kao ga idea tu ni atia nawe. Hey. Andå aitå må rä ega Abiore isabi cia rumu. Kwina rumu. Nikira thie na sabi. Niki Samido arenda ati gwitua. Anyite sabi ya karwimbo na arenda guthie nayo. Arenda guthie nayo ku. ndärenda gå thiä kuona rumu icio ciagå Cia iriku. Iriku. nä 6 We. o gå thiä kwä rorera Asa we. Ndoi. Tutikoragwo na ka history kiega kuga ningi. Kana nĩ mũĩ ka history kega ga Sami? Nĩ mũĩ? Ka history kega ga Sami? Samido nä må hunjia Kai. thank you Asa we cokera matinaiga rĩge. Samido nä må hunjia andå aya nä må menya ndä mwana wa ndigwa må rutaga kaå mä rä ru å cio wa gwä te mwana wa ndigwa å guo no å må thä tu sawa Samido nä må hunjia macio marä ma tene nä ndahonokirie andå aitå reke ndä matarä Oh, rie sawa. guys The guys. nä guys umuthi nä hingirie 14 months with my celibacy journey clap for hå rä ra irå hä rwega hå rä ra irå hä please kå nä kå geria githä tiguo na andå arä a manjå nä marona nä nyongereire kiro kidogo Atiriri hena andũ marauga atiriri ndũĩ no ndĩmatware nũĩ neke ngwĩre kaũndũ tia kå ingä rä ra ndeto citå na ngwendaga ndware tuka ona kamera ndĩkonanio mwena ũrĩa no no ndware microphone wĩigue ũrĩa marauga no kamera ndĩkarorio mwena ũcio å kå nengera thå ciakwa nä asa ngå ningĩ o kidogo tu Nduka- no wega ningĩ wĩiguĩre tokorwo ndĩraigua na wega ndå kanengere mandamu å yå ikarä asa ona ti madamu ũcio ndĩrane ndå kamå rie opinion hata simulizi no wega wĩiguĩre ũrĩa marauga o enyewe Kai. tauga ũguo kugaga oh my god tauga ũguo kugaga atĩ nĩ warĩkia ndä na 14 months ehe with my celibacy journey maheni nĩ ũkwenda mũndũ ũngĩ aca må cokerie microphone okay reke ngå rie må taramu rä kana tugerie muthuri handu ha riu athuri rä ana ndikwenda athuri nekera å cio må no taramu ingioria atiriri må taramu keturie mutaramu cokera rĩngĩ Mũta- mwete ndaraigua må taramu ngai na warå metagwo atä by the way ngai na warå metagwo atä Ngai nagĩra Ngai na Ngai men. wakwa. atä aya andå a inoro kaå tarä må ndå må thomu inoro we ngai na warå metagwo atä ucio nĩ agũtete tigana nake ndangĩmenya ona Airĩtu nĩ Ngai na athuri nĩ ngahoya. yo ndiaiguire kä nengere må ndå å ngä nega mũndũ ũngĩ haya bata nĩ tũtika no nä wega tå ige opinion ya Okay, expert sawa okay haya expert Yes, å kä rona ona ta njä rä garä ona ira. nä amenya ũngĩuga ona agĩũka gũkũ nawe nä amenya Ona ũgĩũka. ngari ä speed ya ite nä kä å ngä ka we nawe kai wagĩthiĩ Wagwa. nĩũngĩenda kũigua woni wa mũndũ ũngĩ Nduka- tokorwo twegemera mwana wa nengera må ndå rå me å cio ũyũ no agũgũtupa haya kĩande mũrie må nengere microphone niä nä ndä renda kå må ria kä å ria umechukua linda mama Wapi makofi ya Samido? Linda mama ilipi bana. Wow. Thank you muno makiria mundu gitwo Joy wa Macharia na nä wakiona wega muno ucio auma Samido na ngũririkania wega muno tũgũbangĩire aini aingĩ muno makiria na ũguo ndĩrakorwo ngĩkwĩra kana ũguo tũrakorwo tũgĩkwĩra kũrĩa mwena wa Inoro TV tũrakorwo tũkorwo twĩna reporters tũkorwo twĩna amemerekia othe a Inoro TV hamwe na Inoro FM na ũmũthĩ ndĩna mũikari wa Murang'a County. Good to see you after a very long time na nĩ hihi no ũkorwo ũgĩtwĩra marĩtwa maku ũkorwo ũkĩrora kamera ũtwĩre wĩtagwo atĩa na tũmenye umĩte kũ warĩkia hau ũguo ũtwĩre nĩ wĩra ũrĩkũ ũkorwo ũkĩruta Kenjuge niĩ kũiga thĩ hanini ndĩna kĩrĩa hũthĩra gakwa okay nyitĩra ũguo nĩguo nyonaga andũ makĩnyitĩrwo niĩ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ na ndĩ mũhonoku
muthuri murekere mehia make no ikeno cia thino digitiganite nacio nikio ngiukire ndaci mundu gwitwo Karwimbo ni wira uriku ukoragwo kiruta ni ngoragwo ngiruta wira wa umemerekia ni memerekagia kuria kwa Inoro FM iriu nikio ngiukire guku nigetha tugikorwo tugikungwira kana gaitu getagwo Inoro TV gakikinyia miaka 10 na tondu Karwimbo ndrona wi mukurino na nä nguonire he handå uma na må irä umunyitite njohero nä kä å reka å guo na wä må honoku reke njuge kä remba ndiohete magå rå na njuge kä remba ndiohete magå rå atä nä ngå remwo nä gå thå ngå tha ningä kä remba tibä ngå gä tiohetwo moko atä no ngä remwo nä gå gä thå ngå tha na må hiki ningä maå ndå maya mothe maikeno makoragwo thä no kå rä a igå rå tå kaheo itunda na tå heo mathagu tå tå re rä u kå u no gå tirä handå tå gakorwo tå kä ina na hiki very nice. Na nä å rakä menya wega må no twagä thi matu-inä nä å kä na iria na nä å rakä menya wega må no å kä na iria nä ta kuga atä rä rä nä ta kuga twokä ra å kanyua å kä mathaa mathaa må gwanja å karä iria na nä å rakä menya wega må no niä woni wakwa Karwimbo nyonaga ta gå tagakorwo na kwa ngoma må no må no so nyonaga andå arä ehia ta njomo ta makaheo wä ra wa gå kama ona nä kå rä andå nyonaga nä kå rä andå nyonaga kå rä a igå rå ta makaheo o wä ra å rä a marutaga gå kå thä to ta rä u ithuothe nä twä nyoks wa kata endagia å kä na nä gå thå wa thå aga kå rä a igå rå må no må no nyoks no aheo wä ra wa gå thå aya kä menya wega må no Karwimbo tå rakå ngå ä ra mä aka 10 ya å memerekia na nä å koretwo wä thä inä wa rå gendo rå u rwa mä aka ä yo 10 Inoro TV ä ho hihi Inoro TV ä kä ambä rä ria yambirie atä ngwiciria Inoro TV ikiambiriria ni hindi ndakoretwo ndatuika comedian ni hindi ndakoretwo ndarikia njane yakwa ya kuma mwarimu ngitiga gutuika head teacher riu ngigituika mumemerekia kana ngituika comedian ndio tukaga na tafarira yetagwo Central Comedy Live iria hostagwo ni Jomuhanya Thira hau niho riu ndambiriirie gukorwo ngikiingira media na ni nyonete iheo nyingi muno igikura thĩinĩ wa Inoro TV igoka ikurite oguo nginya magatuika andu abata muno makagĩa twana makarerera o kuu na magatuika andu abata makiri ma andu nĩ mokĩte gũkũ na nĩ harĩa itangĩenda kamera yake ĩkĩonania twĩna makĩria ma andũ 5,000 tiguo andu makiri ma andu nĩ mokĩte gũkũ ona nĩ kũhihinyana marahihinyana nĩ kwaga itĩ harĩa mangĩikara inyuma ngai kwaria na andu matige gũkana gũkũ mbere na andu nĩ maikarĩte thĩ mũno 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 na he kĩndũ twĩtaga hype session na andu aya nĩ mekwenda tũkorwo tũkĩruta ũrugarĩ tũkorwo tũkĩruta ũrugarĩ koguo mũndũ gwĩtwo Ses the Fiesta Girl gũkũ twĩna mũndũ gwĩtwo Ikua wa Boshi Mugure na atangathi aingĩ mũno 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 twĩna nginya gavana gũkũ no ngĩwona Kĩmĩti wa Gĩtaũ so ndĩrenda tũthiĩ nawe thaa ici stage tuthi nawe harĩa guo stage orori tuthi harĩa stage DJ Mark George nake atuharĩrĩirie wega na nyĩmbo atuharĩrĩirie wega na nyĩmbo na ndiũĩ mũndũ gwĩtwo Mark George ũkwenda gũtũtwara mwena ũrĩkũ reke njigue hanini haya nyitĩrĩra hau tafadhali na heshima no njohoe tũrũgame ithuothe tunine heho rũgama na igũrũ inyuothe wona mũndũ atararũgama nĩ kũrĩhĩrwo arĩhĩrwo angĩkorwo nĩ ndũrarũgama umelipio wangapi wamejilipia angĩkorwo nĩ werĩhĩra clap once angĩkorwo we nĩwe wegũrĩra irio clap once angĩkorwo nĩwe wegũrĩra kinywaji clap twice angĩkorwo wĩna mũndũ waku clap once angĩkorwo ndũrĩ na mũndũ waku clap twice tũgakĩona igũrũ mangai tũrũgame na igũrũ tafadhali kila mtu aya simama inyuĩ mwĩ haha ũguo rũgamai stretch free space Karwimbo ũguo free space ũguo kidogo free space kidogo haya oya moko igũrũ tuthie mwena wa left kahora left nĩ na gũkũ na inyuĩ nĩkĩ mũreciria ndiũĩ tuthie go left tuthie mwena ũyũ ũngĩ wa right kahora tũgĩthiĩ hamwe ithuothe tuthie mwena ũyũ ithuothe thank you mwena ũyũ ũngĩ ithuothe anyita njohero tambũrũkia magũrũ Karwimbo
tambũrũkia magũrũ ũguo haya wĩnyite njohero ũguo tũthi mwena ũyũ aya mwena ũyũ ũngĩ kidogo tũthiĩ mbere kidogo coka thutha kidogo na tondũ karwĩmbo nĩ njũĩ andũ aingĩ arĩa me haha ti dancers ngũkorwo ngĩmuonia makinya mahũthũ mũno na kaũndũ kanyu nĩ kahũthũ nĩ kũrĩa rwĩmbo hau twĩ sawa hau twĩ sawa Mr. DJ Mark George twende kazi mikono hapa makofi makofi Todie Guareu Asante Oka Oka Ready? Ready? Okay. Ready? Ziki bila jasho. Ate motore alwada mapresha. Inoros Finest. DJ Mark George Msapiri. Dorenda mapuresa Oyo mutorere Dorenda mapuresa Orenda kubango Nako ngafuri Orenda kubango Nako ngafuri Bawoike furi Wonye korobokena Bawoike furi Wonye korobokena Twende sana Oyo yetu marinda Oro ya kena Oyo yetu marinda David Gashumi. I see. Tuendelee ama tusiendelee? One more time, a DJ from the top again. Ogwo. Ole raje sorohe. Yoni. Inatagaroya. Ate.
Uboshe. Ate gozai gaito gozai. Oime. Idwada toa bate na mwewa. Tata. Yeni. Wapi makofi ya Yesu? Aya, toje ogwa. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Everybody. Eddie. Eddie. Sing along. Inoro Atena, happy birthday. Kemete wagetao, Luka. Watu warukia Yesu. Aya, toina tagorino ogo. Robosha. Thank you, my DJ. Achacha. Wewe zunguka wewe. Zunguka tena. Makofi ya Yesu. Atumia moririo ne mwenda Yesu nao makiuga tene mamwedete. Ashuru na menye marugere Yesu. Ebuzunguka tena. Tuendelee ama tusiendelee? Mwisho. Alafu jite muini wa keri. Alafu tuthie na mbere oguo. Hau he sawa. DJ nipe ya mwisho. Twende kazi. Wende.
ya mwisho. Inoro's finest. DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Tukauma gũkũ rũciũ thaa kenda cia mũthenya. Sawa sawa? Sawa sawa? So help me invite none other than Sam wa Kiambo. Sam wa Kiambo. Eish. Thank you so much. Thank you mono ne ukoro mwe gũkũ. Wow. And I can see a lot of people are here. Donna, my good friend, Mbiro Prada. Thank you for my brother, Mbiro. Sam wa Kiambo, ladies and gentlemen. Sam wa Kiambo. Thank you, brother. Hey. Haya. Sami Kiambo. Mundo ni oragia. Yay. Okay. Wananira toriagi matukiendana ikwira ni tera nanga igania ikwira manta wakwa ni kugia mucie ukenjero na heta guono kita ukenjero na heta guono kita namo tando hena timoki moamata wataeria komuna kaigo ajina Agesingane kia yohira kwatero Nakio mundu eteithie na mito yakwa Nakio mundu eteithie na mito yakwa Otene Woi ngai Wono ne aragia Yerege diorole Ondore agotuka tigwa gukiaga Wera ngoro tonginya gakinya Esiaraga neka una mwene ikaire Esiaraga neka una mwene ikaire Okay Tando hena timoki moamana Yotaeria komuna kaigo ajina Agesingane kia yohira kwatero Nakio mundu eteithie na mito yakwa Nakio mundu eteithie na mito yakwa Otene Etaba Sam wa Kiambo ndani ya nyumba. Mundo ni oragia Ora turore gwaku mushira tutikiria gwaku mushira goko ni mwana wa Nofras Ribarin mwana wa Sagana. Karibu tena sana wewe uko njiani. Yamenyete ateware inioro ria mbake Ware muri aro agatheta kiraga Ameangota njokie tuhunga iroa Ithewe nyungu ya muingiria tagaga Ithewe nyungu ya muingiria tagaga Mutenguri Tanana timoki moamata Yotairie komuna kaigo ajina Agesingane kia yohira kwatero Nakio mundu eteithie na mito yakwa Nakio mundu eteithie na mito yakwa Otene Oiga Ai Yene nare akohora mae nanire Igota mingi yakwa ringi na ngima Uya itikana heto kia itare megwe Dere age ciara nona ingi hetuka Dere age
ciana ndona ikĩhĩtũka ndaigua thiĩ tondũ ĩno ti mũkimo wa mata yotaĩrie kũmuna kaigua nyina agĩcinga nĩkĩaiyũire ngwatĩro nekĩo mũndũ eteithie na mĩitũ yakwa nekĩo mũndũ eteithie na mĩitũ yakwa hotene kubatithio ikuonania ndarĩ etĩkĩra kwĩrira ingĩtũra ngũthaithaga twake mũciĩ na cindano ya mĩaka 12 na cindano ya mĩaka 12 thĩinĩ tondũ ĩno ti mũkimo wa mata yotaĩrie kũmuna kaiguania na gĩcinga nĩkĩaiyũire ngwatĩro nakĩo mũndũ eteithie na mĩitũ yakwa nakĩo mũndũ eteithie na mĩitũ yakwa akenirio nĩ mũthurio rĩahangorire Yorodani tomboheithi nebetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra ngamũtharaba ndatuĩria rĩtwa ngĩirwo nĩwe mbeci ĩrĩa wanyonirie kuoya amenya kũrehe bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ tũgũturagia ndungata na igũrũ itũgũturagia ndungata itha Ngai etagwo Samu Akiambo mwĩroreri wa Inooro TV wĩra tũthikĩrĩria gwaku mũciĩ mwena wa Inooro FM ririkana tũrakũngũĩra mĩaka 10 ya ũtangathi ya Inooro TV karibu sana thĩinĩ wa Nongras Riverine mwena wa Sagana ambure marena jane ndĩmokĩrĩire ũnabii waku Musa na nyoka cia gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩrio ũmwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra ambure marena jane ndĩmokĩrĩire ũnabii waku Musa na nyoka cia gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩrio ũmwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra rĩrĩa hanyonirie kuoya nĩndakenire amenya kũrehe bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ itũgũturagia ndungata na igũrũ itũgũturagia ndungata itha Ngai Esta nuestra Queen wa Elbago na kuona sana sana Habibodhoria wa Yuri wa Ramona wa Facebook Live Orika na tuedine wa View sasa Download View sasa ororeu Ewa tulele yonyi Wari nyingi wanaonia nĩcinyonetie itũgũturagia ndungata itha Ngai ara wanahotanĩra nĩcinyonetie itũgũturagia ndungata yo rĩrĩa hanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ itũgũturagia ndungata na igũrũ itũgũturagia ndungata itha Ngai Sami Kiamba mũndũ nĩaragia Yendi Onongeria small Yale small one Yendi Yakai mwega Mũtangĩri wa ita Wamũkĩri magongona matwairũ Kayũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ we mwene nyaga twakuoya Yakai mwega mũtangĩri wa ita Wamũkĩri magongona matwairũ Kayũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ we mwene nyaga twakuoya Gĩthai nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi ũhoyaga ndani na gĩtĩo ana nyingĩ cianda rũrĩrĩ ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi
turakuhoya tukonana turi othe kuma Ngong'u kinya Kare Matura hĩndĩ ya kĩeha gĩgathira njamba cia ita na aciari aitũ Ndoka Matimũ ũrũagĩrwo ngombo njamba cia ita ikĩroera bũrũri twatigairwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi we mwene nyaga twakuoya. Watu wanaulizia kwa wapi Kamanda na Keiki wanakuja. Ngai mwega mũtangĩri wa ita na mũkĩri magoko na mandwairo Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ nĩ mwene nyaga twakuoya. Iwe Ngai Ngai wa maithe maitũ nowe Ngai iwe Ngai mwene nyaga Ngai nowe Ngai. Sha esa gozamo wake ambao yeye Ono ni waragia baba. Kayotu kahanjori ina ngovu anyendire kienja kira mwagitire wanyitihire njoero wokera yogora njono etia maitho kairetu korenda guku wanyitihire njoero wokera yogora njono etia maitho kairetu korenda guku ekia guhaka tudari yejino shande gotu kire notu kodogetu magokinya ebere natigana aire amwene kiagwo tundari kaire tundari keidoke sabikia ondane oraia okaishi yapira wetigera ugakorwo wiitiria ihubagaro arotodi yario Kenya mwe waku tuna usokire no tondo mogo ciakwa yario Kenya mwe waku tuna usokire no tuko ekiagwo haka tunda ejino kane gotukira no tuko dogetumago nebere natigana araire amwenda kiagwo tundari kaire tundari keidoke Georgie leo ni mpaka che Georgie zimutamili na kuona tena sana Siku ino elmago ni unapitwa Tuwele ino wano krasi ribarina Wana wasaka na tuke kogora miaka iko bia Inoro TV Dona hangwande pati Wahanagia dona mati haina tage tuana mbuku Yetekera tuandane Ona korone daigu agadoni tondo waimagasu Yetekera tuandane Shamara Ona korone daigu agadoni tondo waimagasu Tekia wako tudari Yejino kane gotu kira notu kodoge tumago Nebere natigana Araire amwenda kiagwo tundari kaire tundari keidoke Nabil vale kituyo Ajon kiari kabisa Yango gihiri ya maitari Tutigane wetekera koinuka Karusio kiasiku Ndoa kwane waku Ono die kone tire na maito na kiuga niraguti Ndoa kwane waku Ono die kone tire na maito na kiuga niraguti Tekia wako tundari Shamara Yejino kane gotukira no tukodoge tumagote Nebere natigana Araire amwenda kiagwo tundari kaire tundari keidoka Miaka na iko mbio tangadiwa Inoro TV Happy birthday Inoro TV Oshoka webange na biu sasa Upero rebidi tiganeta Kaire tukamanjoya Ina ngovu anyendire kiehinyangire mwitire Wanyitire njoero Yugora ngiono etie maitho kaire tundore ndago
ya gua ka tu da ni ye di no ka ne go tu ki na no tu no ge pa go ke ne ne na ti ga na ora ye ya mo da ya gua ka tu da ne ye tu na re ge no ka Gafil done ora ni yo loco me loco la vida torea ero te dina wamba ni waru tangu ane ade yo ane ade ane mango matika buana dina wamba ni waru tangu ane ade yo ane ade ane mango matika buana aita matiba monga inakuona tena sana unasema unakuja no crash ribarini sangana miaka na ikombio tagavia Inoro TV norikana tuena memerekia godi kuma kore kwa Royal Media Services Sha ona mwono ya wakwa are nani itamba ilia sia joronda kare kegeke onira na thia California monyeni wakwa oraga magani tambusa jina wamo orere atima kwa mirao ameli ondethi kanana ni mare na kora jina wamo orere atima kwa mirao ameli ondethi kanana ni mare na kora Oi! Yo haro. Kiambaga, lesilati. Agwanereire, ore akumago kosagana otieke. We maito ai mobotia. Nake kunera, kareti karendoro yakwa nake gondome. Nagativa andoro yakwa korone. Ukeriganero takere neyeigete. Oriana kunyango ere koroneta Wekeringanero takere nijeigete Oriana kunyango ere Ejaenga ijiniane kia kuyoa mojeni wakwa Enaga uiroka na mai Yedene kore, oiro angari hani loro no angekeroka Tiawe turu no kunoko na muisia kia Ayanga negwa nianga kene no tiakarire Ona hedua sira vetuire ona muisia kia Ayanga negwa nianga kene no tiakarire Ona hedua sira vetuire Sambi kiamo Uno ne oragia Gotirika mateire noruore rire maitu Doredi yotahe mai Nara moruma Nara mwena kena tigia kudomkene yaki Nana modurarira maito mundo mundo Nare mona tangeta maito kiano ne uibo Iriwa mwire ne wangomo mundo mundo Nare mona tangeta maito kiano ne uibo Iriwa mwire ne wangomo Sambi Kiam Nina mami Nakoigana niana siana iria siarumire Shasi ekwa siana mozo Koruma maito Wena kerumire na igoro none nakura Timera otia momo kweni no indeko Oyo duete maito airibo nogo tienage Yesiara ajuna otia muno indeko Oyo duete maito airibo nogo tienage Sira otia mwekire kio Dance Oh buona Aya, compre los hosabi Toca, no Ye monani Sahanguire Nare nanda ngoi
ikio iri mare nyama Umbe na ito Wahiri ono Mwongithonda kakerugo Oiyako wake Iyako wake Onio wake amo Ona ingega kuango Masia kwa noiko igaga Udija koima Na tore na Dhisa sidangere Dimeje nego atura Okay. Ye monani Ehanya dei Na toke goranera Na toke rigania Orisia kwasione Maya osiare Manga ine mangare Na toke bengata Ye kuake Anio ake amo Ona ingega kuango Masia kwa noiko ilaga Udija koiba Na tore na Visa sindangere Dimeje nego atura Monani, kaya matio, kare tagone, mundo na monani, ake miugerenie, tiena kone are, dakare akwe moare, agati wari oite, yeko ake, kanio ake amo, onainge akwango, masia kano iko iganga, udija koima, natore na, visia sindangere, timeje nego atura. Mike Jokira, Ali TJ, Ali Rispa Georgie, Tati Aliri on the Wanyange, Buona Slay Queen Wild Bago. Ye monani, tahanguire, la matona makomo, the maye mailori, Orisia Quasione. Maya osiare, maya ine mangare, dato ke bengata, yeko wake. Anio ake amo, ona ingega kuango, masia kwa noiko iganga, udija koima, oi, natore na, dhisa sinangere, dimejade, ai. Tole. Estamos movidos. Sammy. Que mueve Mega no sei se dá vida Que understand O que no jadara que quiere tu gare bebe mundo akwari Pero jadara que jadara que kita kiriko Que kita mugore wa karoiro ne go koigoro mukona ju mugore wa karoiro que kita ke uguo ne agire meha ori haria aya Ocio andu maingihira muno ocio no udhure ocio no mali safi taroga mugore akuone ndoronekana wega mali safi ay mali safi kana ndimure ha mo dance ni ndio ke nisimulete nisimulete akuje uri uko dance na wakiabo Wogore wa karoiro Keiki understanding Male safi Kogo no tokalo semania na ngai Amora tiga amora Higere ire thina ndio munini tione koroni ndagia mundu Toikara niya kigaru Rukata kimba Nyanja nioke Ue Ai
niho hano Kira nakoria. Yekwena kehiki kimwe nikio giki Yega muno saizina vihiga iti Ehiki understanding ehiki kiega Ajera tasirindi na nujono Aja otagagere aya Malaysia Ewa mugore wa karoiru Hoya napa Demo hoya napa Oro ni Jeff Kurio man Mugore Eda kukireria hare asiarira Hau ya asiarira yokireria Waigua tukirwa rume tuhina thina Watuona tuira mwini mati kwenda Ikumenya uria onati gukora nyumba Uinuka ngona ndungiurio watindatia Uria nginya kwioga no mathino Waigua kumothie na ndukanacoke Kwena kehiki kimwe kiora Yega muno saizi Namwira athami ndorugo kĩhaha Ajetha ta ciringi na ndũnyono Aja ota ndegere aya Malaysia Sambikia Anakũrehere wa karĩndĩ Mũndũ ndũrehe wa karĩndĩ nĩkũndĩma Nĩkũrĩmwo Ndono kĩdansu wega Modo haigete no aikie nyege Abagi hekage akihikame Yamba otukanero modo siyate Ube onetio menake elina gosiaro Uturi wa matunda ekete Yure kanyuiro menye kaharirika Akwena kehiki kimwele libuti Yega muno saizina vihiga Kehiki understanding kehiki kera Sajena tasiriki na ndujoto Aja otandagere aya Malaysia Etago Sambi Kiambo Radita na dakika mirongo ĩrĩ na ũririkane na twĩna wanja Sali ndani ya nyumba Wansu virishomono Sha Ndatomeirwo marũa nĩ aratakwa Inarĩ kũndũ kwarĩ na mbate Na makĩnjĩra ndikanatiga ngita Na mahũrĩre ndaci ya macindano No makĩona marũa ti maiganu Nĩ wega moke tuonane Makĩnjĩra we Sami wa Kiambo Nĩ mũnyanga nĩ ũndũ wa gũgũkora Ũguo Hai Warĩ mũthenya wa Jumapili Ngĩona nĩ wega ndĩkinyie kuo Eyonere ĩrĩa kĩganagwo Niĩ ndainũka ngaheana rũgano Ĩra Bosco witũ wa Njeri Ndwara Oe manyanga na niĩ njoe ngita Tũthiĩ tũkamanengere ikeno Na mũndũ mwende agĩrĩrwo njĩra Haya Yondo wa Inoro TV Happy birthday Warĩ mũthenya wa Jumapili Ngĩona nĩ wega ndĩkinyie kuo Eyonere ĩrĩa kĩganagwo Niĩ ndainũka ngaheana rũgano Ĩra Bosco witũ wa Njeri Ndwara Oe manyanga na niĩ njoe ngita Tũthiĩ tũkamanengere ikeno Mũndũ mwene Ithuĩ na ithuĩ twarĩ kuona no ithuaya Twahĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya mburo Tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithuaya Tũmanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati Twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyangerũ Gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tũkĩanda Na ithuĩ Andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya
Kendo kyo mandio tingua mwiri Aenda ngayoro benyambo Inyavito umaga kore gai Aria tongore tie matingiura Eko idue twari kuo na no iduaya Hadi mwone nyumba ya mubi Indere atwanyarirwo ni andu athi Noguo Ngai atuongagerera muno Andu aitũ ciana ici tũciarĩte Tondu ng'ombe na mbũri gũtitũire Gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ yonererio kwara Maraisi murona sikirwo Aingĩ matiarũire tũkĩrũa Angĩ matire matana tĩri Nyũmba itũ mwĩmenyerere mangũ Twaingatire nyakero na rũrĩmĩ Tũkiuga arothũrwo nĩ tĩri wa Kenya Ũrathimwo nĩ nyũmba ya mũmbi Hĩndĩ ĩrĩa twanyarirwo nĩ andũ athĩ Noguo Ngai atuongagĩrĩra mũno Andũ aitũ ciana ici tũciarĩte Tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire Gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ yonererio kwa Ngai witũ arĩ o Kĩrĩnyaga ndũngĩ Nĩerire Gĩkũyũ na mũgambo Kũrĩa guothe maitho maku marona Nĩndakũne hamwe na njiarwa ciaku Itua mbanoru na ngambanoru Gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ gakũruta kwe No twakinya ũtwakĩnjĩra Iwe kawega wecani wa Kĩambo No menye na mane wangenia Ingiuma na iria ndagũitĩrĩria Ingiuma na iria ndagũitĩrĩria Na twakinya twakenire mũno kwarĩ Itua thaka tondũ Nderi wao akagia tatawa Gũtiarĩ tawa Na hũrirwo kisi Mũirĩtu ona toĩ Yaendagia ta nyanya Eiga njoro cinĩ Gũciarwo macaria Ũkĩinũka nĩ tũmagaririo nĩ Makiuga Kĩambo nĩ tũmũtina Gacunjĩ o mũndũ ainũkie kwao Kũrĩa kĩinũo Wekelea Samuel Kĩambo Twĩna indo ingĩ mũno makĩria Na ngĩaria ũguo kidogo Na ngĩaria ũguo Pipi Solo Mũndũ wĩtagwo Ken Kandarama Mũndũ wĩtagwo Tony Pianist Mupande kwa stage Twĩna twaja Sally twĩ live Twĩ live ndũkagerio thaa nini Tera macambĩki maku kaũndũ mũndũ gwĩtwo Samuel Kĩambo Macambĩki marĩa mothe megũkũ tondũ nĩ njũĩ nĩ mwendete Samuel Kĩambo nĩ ndamũgeithia mũrĩega rĩngĩ athuri thai atumia mwĩ thayũ ngakena mũno niĩ kĩrĩa ingiuga no ndĩmũhoire thayũ wa Ngai akĩrĩrĩrie kũgĩa hamwe na ithuĩ nĩ tondũ maũndũ marĩa marekĩka bũrũri ũyũ nĩ maingĩ no rĩu ithuĩ Ngai nĩ atũigĩte twĩ muoyo twĩna thayũ twĩna ũgima wa mwĩrĩ twĩna mbeca cia kũhũthĩra nĩ ndĩrakĩrora metha-inĩ ciothe njĩke ta mũndũ ũrĩa wakĩrĩa ĩni tũkĩrĩnge ithuĩ ndarora metha ciothe ndĩrakĩrora na nyamũ na mũbarothi Thank you so much mũndũ gwĩtwo Samuel Kĩambo tũrakũngũĩra mĩaka 10 ya ũtangathi wa Inoro TV ndiũ kana nĩũramenya keki twĩnayo na twĩna we have by the way we have a very big cake nĩ okay nĩ tũkũmĩ celebrate in our minds no tũkũmĩrehe haha na ndĩna atangathi aingĩ mũno a Inoro TV Inoro FM nĩ ndĩrona andũ a Ikua ndĩrona andũ a mũndũ wĩtagwo Kĩmiti wako wengi tena sana ndĩrona band ya Mũgithi wa Inoro TV ndagĩka nĩ ĩmwe wona ciakĩra ĩmwe tũrenge tũthiĩ hau hangĩ tondũ tũtiraikara Tony wa pianist nĩ ũngĩhutangĩtie hau hakuna time waki masaa imesonga Ken Kadra mahutia nyamũ yo ndĩmĩigue na ihenya very fast
very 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 na mundu witagwo Jonato ni arahika na he ndagika 5 tu haha na ndiraikara muno nitiga guo raina hau ama wao ni gukuruta ngai mundu witagwo Pepe Solo guza kitu nisikie iyo ni band ya Mugithi wa Inoro TV na no wega tumatambura tondu nao ni makao matunyitirire wega muno makiria na ndirenda ngurehere atangathi a Inoro TV ni mwendete Inoro TV na muramia tunakongwira miaka 10 na twena ginya atangathi aya ndirageria gugwetha kuri orariria nie ndi guku mucie wa ugo nao mucie uriku mucie wa Nokras onocio wena pink no wa mucie munana itore mucie wa pink ndi guku joy na tangathi all the Inoro TV na Inoro FM na nio ngurehe thaici o riu ndina mwetwo Ikua wa Boshi na Ikua wa Boshi ni amwe a andu aria ngoretwo ngirera na njira nene muno ndirarikana he hindi Ikua wa Boshi akoragwo akigerera maundu maritu muno akihurira akinjira Jonato ma depression ngombera 10,000 kana merie kitu so karibu sana Joy yes ukweka kikwere andu aya akegoni uri okumarehe tondu no nginya tutigirire atiriri na Pepe Solo ni urandutanga no nginya tutigirire ni twa matambura wega miaka 10 otangathire ti miaka minini no ukimenye nginya turi bado na Wanja Asale etago Reso yes kana Wanja Hani Reso weguko let me tell you Wanja amepoteza kilo Asali amekatwe jamuona daligo no geithike na ndamona mena John wa bihare mageithike muno makiria ni ndirona wena atangathi aingi muno hau ndauka naona Mugithi style na kutaka nikupatie kitu mzuri ukwamba udehere aiki by the way Ruth wakaredia guku nena rio igoti Ruth wakaredia guku ena igoti riake guku Ruth we guku guku Ruth wakamode Eko waka mode. Ruth waka rede. Adiko. Adiko. Don't know ya safi. Ega kona inde hando. Dakio no ya safi. Ndoda kona niyo we, Kafiro. Usijaribu ya mezima. Haria rede. Ni agututhukiria. Henda ihoya arauga. Akinyua gacuru. Ria mugire woheri. Ndrenda ngunegererie bandi ya Inoro TV Mugithi mundu wetwa Jonato. Yes sir. Alafu uniletee kwanza madem wa Inoro TV na Inoro FM. Alright. Udehere ahiki. Asio abere. Dukabe kudehere arume. Ahiki. Alright. Band twende tena sana. Pepe Solo guza kwanza nisikie kama iko kitu. Guza Tony wa Mawawau. Nice one. Ken Kadanama. Twende sana band yao. Twende. Jonato ikanyore. Leta madem wa Inoro TV Inoro FM. Walete. Twende. Hawa. Wadia. Wala ay. Woko negoke. Warembo kwa business. Kwa business. Warembo na Inoro. Adi Mobi. Ona Mobi. Warembo na Inoro. Oka. Hawa sio tu. Eko Esther. Oka. Eri. Beautiful. Maiki yangu inaachilia. Akuje. Kudie. Kujeni sasa, Esther kujeni. Ane Marona. Karibuni hapa. Warembo wa Inoro. Inoro TV, Inoro FM. Hey. Yeni. Utali na makeup. Twende hapo. Sha. Madansa wa kulipwa. Cheza. 1, 2, 3 kamata. Sha. Na
kwa sababu mimi naona Ses na Ses ako hapa. Yes, sir. Ses na yeye aniletee wanaume wa Inoro TV na Inoro FM in style na bandi yetu ya nguvu. Twende sana banda. Aye basi. Twende. Jonato kile wa mbere. Aiki magioka Jonato nioka. Eli. Wakalete zia. Wakarede. Eso makweli oyo. Wakarede we muriu. Wakarede we muriu. Ah, my love. Wanaume wa Inoro TV wacha ni wakujie. Wakarede. Wakarede. Twende. 1, 2, 3 kamata. Ati wanaume waletwe na rumba. Yes, sir. Pole pole tu Ruha wakibeba. nyele na magaldem. Ana rudhu waka stage ya Ihora. Why? Rudhu waka radio stage ya Ihora. Ukaha wakarede. Leta wanaume na rumba. Ukaha wakarede haa dumoni oro. Rumba sasa. Zosoba kasa baya baya. Karibuni Kemiti, shika microphone. Pole pole tu. Mziki wa pesa. Zosoba kaba ye baye. Zeke baye baye aba. Ziti bakabala. Najua watoto wataipenda. Kibakoto. Roba. Moto. Les Fakata. Shekebala. Jotende. Shekebala. Je m'appelle Kemete. Botengama. Zikidaba. Betemeka. Jokubangai. Bimo. Jontomeka. Boteme. Bokima. Jiti. Botoma. Kemete wagetao. Chekeba. Jetema. Mapebe na ngombe. Zikebela Josh. Mama, Shekofoto. Wataka kuniua bure mama. Chapako. Shekeba. Mama. Chata. Chikitak patete. Pa. Wataka kuniua bure mama. Shikiti papa. Hasira za nini we mama. Mama. Hasira za nini we mama. Chete. Wataka kuniua bure mama. Wataka kuniua bure mama. Mzazi wako na misi wangu, chukia nini kati yangu mimi na wewe? Nasema chukia nini kati yangu mimi? 1, 2, 3, go! Sina makosa wewe mama. Hey mama, cha. Niko rapero, cha. Yepa, cha. Tuna. Wapi kiuno? Wapi kiuno? Wapi kiuno? Tuana kiuno. Wapi kiuno? Kiuno. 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 Aya. Ati wapi wakanene? Cha. Echa. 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 Wapi mapenga, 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 wapi mapenga, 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 wapi mapenga, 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 mapenga. Ah, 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 Ati, sense. Tufanye namna gani sasa?
Twende gazi. Getonga. Wacha tuone Getonga. Twende sasa. Getonga. Inua. Wacha tuone kama. Tuone biri. Haya tuende. Twende gazi. Chukua. Shamora. Anachukua, anaweka. Atia. Shika bachika. Ukahaki metereu. Yeah. No cross high. Utamu. Wameweza hawajaweza. Warembo mwa. Maboys Unajua ile ya tamu kupendwa nawe. Tamu nasikia. Wewe tiga wewe ni ukuja kandia. You're making me wet. Hi good people. Yeah. Hi no cross. Geithia yoguri araine. Nimuona bure yake rathimo. Nimuendete Inoro TV. You guys love Inoro TV. Wapi nduru Inoro TV at 10. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Inoro. Happy birthday to you. Kelele na shangwe. Yeah. Jetago wakarede. Wakarede ne wa Davy. Davy ne Fafa. Thank you so much. God bless you. Nandake na muno ne kumuona kwenda Inoro FM, kwenda Inoro TV. God bless you. Haya, ndenda tuigire Jonato imwe kwa imwe nginya kuri riri. Tukwambiriria na ari othe tukorwo tukirehe tabarira. Twarikia arehia tabarira ri. Tuigire atangathi. Twarikia atangathi ri. Nitugucoka tuigire hari one and only. Ningumera surprise o. Ati. Yes sir. Ndenda twambe tuigire nie njetago kimiti wa gitago ngurehagira tabarira ya mugambo wa murimi thiini wa Inoro TV. Thank you muno. Nimukena ni kwirora mugambo. Asante sana. I love you too. Thank you muno. Na riu kumania na hau hari tabarire ngi twendete muno makeria muthungutho. Uria wothe niguo cio riu. Niguo hatari muthungutho hatiri mwigangaro. Ukaha nigetho twire uhoro wa mwigangaro. Adomora kuhana atia. Yes, ni jitago says the fiesta gal tokorago hari ogwo mwigangaro mathaa ma thaa 10 nginyagia thinacara cia hwaine every Monday to Friday. Na turakena muno ni undu wa guka tukunguire hamwe miaka 10 thiini wa utangathi tiguo. Ni tokoria rwimbo. Si ndio? Yes, thank you so much. Thank you muno na tondu twi mucie mwene guku nduo tunyitite ugeni nigetha tumenye guku ndui twi kwene riu twageirwo ko tukikorwo tukinyitwo ugeni ni uri ukoragwo giturehera mohoro guku mwena wa Murang'a niwe ngwenda tafadhali ne tumuhorera rohe wapi makofi ya Victor Keno. Thank you. Wow. Thome mohoro ria ngathoma muthenya wa rucio githe tiguo. Ndikwaria muno tondu tutindaga na inyuĩ guku matura-ini. Mohoro ni turehaga wega. Ndaruta ngobia. Mwago wa gukungwira miaka 10 kuma riria cecen ya Inoro TV yambiriirie. Uratiriheirwo mukawa-ini wa No Class Riverine Sagana kuria makirime ya eroreri a Inoro TV. Mutinge kihoria oriri. Aya. Mwago wa gukungwira miaka 10 kuma riria cecen ya Inoro TV yambiriirie. Uratiriheirwo mukawa-ini wa No Class Riverine mwena wa Sagana kuria makirima eroreri a Inoro TV mareyumiririe oro undu umwe na thikiriria a Inoro FM. Ngiribotera Inoro TV na Inoro FM kuma Sagana. Ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Wow.
Thank you. Ndemurehere mundu ungi witagwo Ikua wa Boci. Wapi makofi yake? Nĩ ndamugeithia inyuothe aikari a Murang'a mũrĩega. Kĩnuthia nĩgetha mũthomere mohoro na niĩ njambagĩrĩria ngauga kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a aikari nĩmeyumĩrĩtie nĩguo kwĩrorera na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya Inooro TV. Na mohoro mau makĩria tũrareherwo nĩ mwandĩki witũ kuma kaunti ya Murang'a etagwo Victor Kĩnuthia. Niĩ na ningĩ gũthomera njĩtagwo Ikua wa Boci. Nĩtũmwendete andũ a Murang'a. Mũrĩega andũ a Murang'a? Tamenya Murang'a kwĩna andũ athaka, Murang'a kwĩna mbura, mũrĩ andũ arathime nĩguo. Nĩtũmwendete Murang'a. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 11 tũgoka gũkũ. Rĩu mũtikĩhũrĩre mũndũ gwĩtwo Lincoln Njogu tondũ nĩwe ũtũmĩte tũke gũkũ. Nĩwe mũnene witũ. Korwo ndanatũhe rũtha nĩtũngĩũkire. Na twagĩũka tumagarĩtio nĩ andũ acio othe. Nĩtũmwendete mũno. Ngai wa muoyo amũrathime. Ndĩmũrehagĩra tabarĩra ĩtagwo Uge Waku, njaragĩrĩria maũndũ ma kaunti o mũthenya wa Thursday nĩguo wakana kuma thaa 5 nginya thaa 7. Tũkarora ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa Murang'a, mũhetwo bilioni cigana, MC yanyu marathire thabarĩ cigana atĩa, marahũthĩrire mbia cigana atĩa, ũkũria marahũthĩrire mbeca cigana atĩa. Na nĩmuonete MCA na kaunti nĩ marahũthĩra mbeca iria nyingĩ gwakinya nĩ mahũthĩro gũkĩra ũkũria. Hau niwe wauga ti ndauga, no nĩ wega. Ngai amũrathime njĩtagwo Ikua wa Boci na nĩtũmwendete aikari a Murang'a. Thank you very much. Thank you. Mũhũrĩre irohe rũngĩ rwega. Twĩna kairĩtu ga gũkũ Murang'a kwao nĩ kũrĩa Kangĩma. Wapi makofi yake? Ũkomageithie. Inooro Inooro mũrĩega aikari na eroreri a Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwangi. Tucemanagia nawe metha-inĩ ya mohoro hamwe na andũ arĩa angĩ othe tũgĩkoragwo tũkĩmũthondekera mohoro, na ngakena nĩ gũkorwo ngĩnyitanĩra na inyuĩ haha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na ngamũcokeria ngatho nĩ tondũ tiga nĩ inyuĩ tũtingĩrĩ haha tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra na tũthiĩ na mbere. Gĩkĩ no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ kĩa mwago mũnene ũrĩa tũmũharĩrĩirie nĩ ũndũ wa mĩaka 10 ya Inooro TV. Thengio mũno. Mũhũrĩre irohe rũngĩ. Naguo mũciĩ mũnene wa Kaharatĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa twĩna kairĩtu ga kũu. Wapi makofi yake? Mũrĩega na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. Tũcemanagia nawe thĩinĩ wa mohoro ma mũthenya wa gatano, mũthenya wa Juma tũgacemania mohoro-inĩ ma ũtukũ, na haha nĩho tũkoragwo tũkĩrora ciĩgiĩ mĩciĩ itũ. Ngai wa moyo amũrathime na nĩtũkenete mũno nĩ ũrĩa mũthiĩte na mbere na gũtũnyitĩrĩra, na nĩkĩo twĩhaga gũkorwo tũgĩkũngũĩra mĩaka 10 ya gũkorwo atĩ nĩ tũramũthomithia maũndũ maingĩ na tũkamũmenyithia maũndũ maingĩ marĩa mũkenagĩrĩra. Githĩ tiguo? Ngai wa moyo amũrathime. Thank you. Tũtanarĩrio nĩ gavana tũringe harĩa kaunti tũrigainie ya Kĩrĩnyaga tũmũrehere kairĩtu ga kũu. Wapi makofi? Nĩ mũranyona? Mweva. Abai mweva. Abai mweva. Akona nĩ onanyona njĩkoguo. Abai, gũkũ kwĩna andũ tũtaronana Mũtirona? Ngai nĩ mwega. Na bende ciothe. Ate? Na bende ciunda. Very good. Nĩ ngatho mũno na nyũndũ ona wa gũka na kũmũkora na kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia wa ceceni ya Inooro TV. No tuge kuma rĩrĩa yambĩrĩirio nĩ gakenge tũkoretwo tũgĩkona na nginya ona feedback yanyu ĩrĩa twamũkagĩra kuma na tabarĩra mohoro maũndũ mothe, yani nĩ ngatho mũno na wendo ũrĩa mũtuonetie mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra o ũguo. Na rĩu ĩtagwo atĩa ngwĩtage? Aya sawa. Na mũtikandue rĩtwa. Rekei Habai mũtĩna igua. Mwĩtuei mũtĩna igua kaugetano. Nĩ mũthenya mũnene ũrĩa aikari megwĩkinyĩtie na gũka gũkũngũĩra
miaka 10 ya umemerekia wa seseni ya Inoro TV. Gilibotera Inoro TV de mwena wa Sagana gukone county-ine ya Murang'a jitago Masi wadia wa Mureithi. Thank you muhorera irohe. Turinge haha county turigainie ya Nyeri twite muthuriwe haha ucoketie ngofia na thutha. Andu a county ya Murang'a muriega muri thayu hau ni hega hari andu a county ya Nyeri mari haria we aga matirona haria ogu andu a county ya Nyeri ni acio ni mangeithia thengio muno ni guka na ngamucokeria ngatho muno makiria ni ritwa ria kwanjiteka Nyeri aya turi aingi guku hama ritwa njiteka gitonga wa Wambui tucemanagia nawe muthenya wa Friday tukereria maundu megie andu ethi maundu maria maragethie na mbere makiria ma andu ethi ngakimucokeria ngatho muno makiria ni kwiyumiria muthenya wa umuthi na ngakimwira muthie na mbere na gugitunyitirira miaka 10 ni ya Inoro acia ngiriu ni magwibanga miaka 10 ni ya Inoro acia ngino kahora thengiai muno ni undu wa gutwirorera na tuthio na mbere na gwikinyira hau. Thank you muhorere irohe na ni undu wa Inoro rucine magatheti na gitio kinene munjitikiria njite Njoroge wa Githinji wapi makofi. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe reke ndute gakobia andu maraigatinie ta nyitira gakobia gaka ona kagoti nĩ ngoruta kari kumukundwara haya nyitira kagoti gaka Kamau ona mukuru ni arumagwo no gutumwa tatumagwo kana kwiragwo atia mukuru ni arumagwo no gutumwa tatumagwo githe tiguo muriega andu aria othe muri uku muriega mwe mega ni 049 haya ni njitagwo Njoroge wa Githinji na ngomba gwita kairitu tukaga nako thini wa program itagwo mbitĩka iharo-ini. Mashabiki wa Manchester United tuko hapa. Mashabiki wa Arsenal iko. Na ati Arsenal wanachukua league. Ni ukweli? Mashabiki wa Chelsea mko wapi? Kuna shabiki wa Liverpool hapa ambao wanalia. Haya wacha yanageria kayo. Mashabiki wa Manchester United tuko. Bas. Itoka na kairetu gakagetagwo reke kambe kayuge ritwa njoke ndimwire uhoro wako. Na gatire mo ndimwire. Gatire mo. Weho. Bas. Abiobaga idie mugo. Uhoro wanyu. Mko sawa? Mafans wa Manchester mko sawa? Watu wa Arsenal mpo? Chelsea mpo mnang'ang'ana bado? World champions. Tutoganaga na thikiriria neroreri ceceni cia Inoro TV na Inoro FM FM tutoganaga kuria tufa wa mathako na tabarira yakwa nduka muthenya wa rucio tuna mundu witagwo General Shohi wa Ithafethi kada ya kuma kuria mwena wake na Bang'arua na gwakinya TV tugatogana mathako-ini na mundu gwitwo Njoroge wa Githinji the team manager Inoro Stadium rucine na Festus Lango na gwakinya horo wa mathako bado tuhintanega na mundu gwitwo Festus Lango athini wa ceceni ya Inoro TV. Tunawapenda sana na asante sana kwa kukuja Manchester siku zote. Kabisa. Gohe namba. Goikeria namba. Haya ukoreke ndurikitie gusaino no nginya mbia sain. Ithu tirire masainaga ofu makithoma tufa mathako ukarikia thambe thomere ati rucio ri reke nyambe nguhe ndenda unjire atiriri Arsenal igacera kiharo gitagwo Turf Moor guthaka na timu ya Burnley. Timu ya Manchester United igacera Mutito guthaka na Forest. Utwire gugathia atia ucoke sign off. Yes, abamba mwana michezo tuingira iharo-ini na ni the Super Lady mugure wa Karuiro kurari na gicajama timu-ini kana kiharo-ini kia Nottingham Forest Jabashia Amorim Ruben Amorim makimaka na kuinukia na points ithatu kuria kiharo-ini gia kuria Nottingham Forest na gucoka na muci Old Trafford na bao ithatu na mundu gwito Amorim gutwarithia na mbere rekodi yake ya gukorwo atari hote atari muhote thini wa ngucanio ithatu kirumaniririo tugutire hara hau abamba mwana michezo
koguo niguo iharo-inĩ gũtariĩ njĩtagwo the super lady Mugure wa Karuiro. Tupigie makofi jameni. Najua mashabiki wa Manchester United tunafurahi. Etiguo. Haya, Arsenal Andũ Arsenal rũgamai na gĩtĩo kĩnene mũno. Mashabiki wote wa Arsenal. Ngai nĩ atatũ. Aki ni watatu. Ni wengi. Brother Koni alinigia agũra kĩndũ. Haya, watu wa Manchester United tusimame. Wacha niwaambie, Manchester United is the greatest team in the world and some parts of heaven. Sawa. Nekajita mundu wakora tutinda nake. Ni muona ora tutinda nake. Demwete 048. Demwete. Haya. Nitakuruga bei kama da. Ora nitakuruga bei kama tayoka. Nenda kanga heana roga. Andũ akogoyo mwekuo. Arwane aratakwa. Kemare tondo kware na pate. Kama kenjera ndikana tigengita. Kama horera ndaji ya mashindano. Makeona maro ati maiganu. Newega moke tuonane. Makenjera kama uwakanebe. Nemunyaka tondo wago gukora. Andũ aitũ mũrĩega. Timu ĩyo nĩ njega. Nĩ yamũkenia. Nĩ mwamera happy birthday. Inoro TV retore. Nĩ mwamainĩra happy birthday. Nĩ mwakenia tondũ mũrĩ andũ a goro na mũrĩ andũ a bata. Nĩ mũgũkerũrĩrwo. Nĩ kerũrwo nerutwo mĩrati na tũnyuĩre. Na muthie na mbere na kunyitirira Inoro TV na nitumwendete. Asanteni sana. Ngerekereria ri rekei twaririo ni munene witu. Githe tiguo. Nigetha twire atiriri miaka ingi 10 iroka ri tugutwarana atia. Na munene witu ri etagwo Lincoln Njogu. Karibu sana boss. Haya. God is good. And all the time. Andũ amũranga mũrĩega rĩngĩ. Tũgakena mũno makĩria nĩ gũkorwo nĩ mũkĩte gũkũ kũnyitanĩra na Inoro TV tũgĩkũngũĩra mĩaka 10 kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie gũtangatha from 26th of October 2015 nĩguo twahingũrire mĩtambo ya Inoro TV. Na miaka ĩyo 10 tukoretwo tukimurehera mohoro, tukamurehera features, tukamurehera tafarĩra mwanya. Aini Kenya ng'ima makona kanya ga kurehe nyĩmbo ciao tugacithaka. Akorwo nĩ drama ciothe nĩ kũrĩa, mohoro nĩ kũrĩa, features nĩ kũrĩa. Na miaka ĩyo yothe mũndũ atukorwo tũhete gĩtĩo mũno makĩria niwe mwĩroreri. Mdosi witũ, tugaga nĩ mdosi witũ, niwe mwĩroreri. Kwa miaka hiyo yote 10 ambapo tumekuwa na utangazaji mwema wa Inoro TV, tumekuwa tukikudhamini sana wewe mtazamaji wetu. Na miaka 10 ijayo mambo yatakuwa mazuri hata zaidi. Tuahidi kwamba November 27 by election zote ndiko nazo. Kisha tarehe 10 Agosti mwaka wa 2027 uchaguzi ujao tuwaletea live. Matukio yote ambayo yanatendeka Kenya hii, nje ya nchi ya Kenya na kwingineko, mtakuwa mnayapata kama ilivyo kawaida. Tuthi na mbere kunyitirira Inoro TV, tuthi na mbere kunyitanira na Inoro FM, tugikũngũĩra miaka iyo yothe tukoretwo twina inyuĩ hamwe na tunawadhamini tena zaidi. We love you so much and happy birthday Inoro TV. Thank you so much. Wapi nduru ya Lincoln Njogu? Muriakenu. Ni muigua wega. Kuonana ni aitu. Na kinya andũ Inoro. Ndemweke ũyũ, ũndũ wa mbere njĩtagwo Karĩndĩ wa Ndeithi. Ngoragwo kũrĩa kwa Inoro FM Monday nginya Friday kuma thaa 4 nginya thaa 7. Tukoragwo na Gĩkonyore na Kamonde. Rũciũ Saturday tukoragwo na Mankush nĩ ũndũ wa hutia mũndũ. Mweke ũyũ nĩ wa gũcokia ngatho cia mwanya kũrĩ arĩa matũmĩte tukorwo haha. Hena andũ me thĩinĩ wa kamera, hena andũ me control room. Big up to all the production team, mũndũ camera-inĩ, mũndũ sound-inĩ, we nginya director, igwe very much appreciated. Toguo tu producer wa mũgithi
etagwo Aliza Goge haria hothe ore big up mama big up Aliza wapi nduru ya Aliza wewe anaitwa mama yao togwa tu Latifa Ngonjiri hayore big up mama to you too Washira Waruru production yothe kana management yothe yako dogo etagwo Royal Media Services kuma chairman vice chair mwetagwo Fred Afune akina vininyi wote na inywe matokinya kodogo ukona nitulia kenu tulia shajamuku muigwe me very very much appreciated Ruth wa moyo hatuwezi sahau na wewe production manager kutoka Inoro TV ona wewe go very much appreciated rekuma haha kaira tugaka neko getagwo Joy wa Masharia Tiruthu wa moyo ne Catherine wa sorry Ruth wa moyo ni evangelist Catherine wa moyo nyodo wa production Inoro TV ona wewe igwe very very much loved Jeff Kuria boss Inoro FM asante sana mara moja yes. Onake aigwe mweda wega kabisa. Joy thank you. The floor is yours. Umakenete. Rekuma ha. Okiuma nie ngegira ndona kana tare kamote karaingira. Nemuona Joy wa Masharia. Nemuona Joy wa Masharia. Wapi nduru ya Joy wa Masharia. Mudogo tho ire no tamorogi. Igwa. Ociata mutire nekitana moigua. Ate mudogo tho ire no tamorogi. Ociata Dare kegenyo na kereko mondo siotange ando amarago maikarebe wapi kelele wacha sani mama ya Resoka tumulete Racho na wanja na kafiti siku hizi ngoja uone mulete na mwavuli ya Viu sasa Nejeka muko sawa hebu tucheza nisikie Drums bado. Usikuje kwanza. Bado. Drums kidogo. Kidogo. Kwa sawa sasa. Thank you. Haya, tulete wanja in style. Etani na mko smart. Dani, Ajoro. Karibu sana mama. Norikana tena kiarikaya karaoke kiarotara yodo ando maremo shamana akijoji donaga idani ya memera kiamake ya idani usalie kwa kurita vira mande pole kuna nyesha leta yeye pole asali wanja asali roho unido wangu karibu modogo ire no tamorogi osiota kwenda Washindwe sana, washindwe. Okera,
Galo, galo, galo.
Kedidia kwa nyungu atereire Ekiango koria na geteo na makana niwe gotuike wako Ekiango koria na geteo na makana niwe gotuike wako Enima Korea na gete na makana ni gato ikaranie Enima Wana wakinya sagana Wana wakinya koinoro Wana wakinya koinoro Jai koudo gatie Gato ya tuto asagana nama ane toto dambagi angiradi Ai gato ya tuto asagana nama ane toto dambagi angiradi Okay Hai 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 Nama newe udambagi angiradi Akiwa jaewa masalia nama newe urehaga boy Yenima So yende sana Kaira tuneniewa enirio Kedidia kwa nyungu ateraire Ekiango koria na na makana niwe gotuike wako Ekiango koria na geteo na makana niwe gotuike wako
ide medra jimi wa yunewe sami moraya na kenyo adira apane kene gwa magokani yende sono shwa wapi kelele wajanza ine kyona gotomera inyasio jorua bakwere ndie gona jekie mwe
dakika 10 za mwisho. Anakutika we mwana kewe akili ndogo, wala wakunoke
kogeithia andu macambikia Ũrathiĩ kũ? Nĩkĩ ũrora? ithia macambiki maigue mũgambo waku no uri uraragia Haro! Niĩ ndĩ mũkenu. Thank you so much. Nĩ ũndũ wa kwenda Inoro na gũtwenda. Tumefurahia sana. Happy birthday Inoro. Happy birthday Inoro. Happy birthday dear Inoro. Wow. Happy Thank birthday you. to you. Thank you. igua thauti yo niguo mukokombarithitie thauti yo ni ucokerie wa Jansali ni mwana uria thakarite ni muthaka pio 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 no uria nyihitie kiro wega ndĩrenda ndĩmũrehere mũndũ ũgwĩtwo Kĩarũtara na to before then twacokia ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera no tũrathiĩ na mbere na mũgithi wa Inoro TV Inoro FM no ririkane tũkinyĩtie mĩaka 10 kuma hĩndĩ ĩrĩa twakorirwo tũkĩambĩrĩria ũtangathi kana atĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Mark George akeregua nĩ ngatho mũno mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inoro TV Inoro FM ĩni ũmũthĩ nĩ twagĩa na kahinda kega mũno andũ nĩ moka kwa ũingĩ na nĩ tũgũcoka gũkũ o rĩngĩ na ihenya bandi ya Kĩarũtara nĩ ũndũ wa mathaa na ihenya yes no ndĩmahũrĩre rwĩmbo rũmwe no nginya ũmahũrĩre thank you so much Kemiti andũ marauga no nginya ũngĩ hype crowd nĩkĩ Kemiti ndũteng'erange Kemiti lazima uhype crowd Kemiti. Thank you, we love you so much. Itakuwa Joy wa Macharia. Tuthi na mbere na kujienjoy. Alafu ndio nikuletea Kĩarũtara. Kĩarũtara nĩ ũndũ wa mware wa maitũ. Kaboge baba. Mware wa maitũ. Kemiti. Ko hype crowd ino wega. Cha. Tonia. Mark George. Nona kaheo gaka. Thaici umenye thaici haria othe tuikarite turi akenu. Tutire na heho. Ithuothe twi sawa. Garũrũkĩra ũcio mwĩkire mwĩre rĩu nĩ kũina. Rĩu mwĩre ambe atiga gũkũhe ũhoro wa ngari mbura na ngakĩ. Rĩu nĩ kũgoca ĩtiguo. Rĩu tũgoce we muhegera. Na wona mũndũ ũrakũgia ũcio nĩ Al-Shababu. Twende kazi we. Twende Mark George. Acio ithuĩ twende kĩgosho Inoro's finest DJ Mark George Msafiri DJ Mark George in the mix badi ya Kĩarũtara kĩharagĩria na ihenya wapi wewe hapo sasa eni oguo acio metagĩrĩra kuona nĩ kĩhuka ũcingĩmenya ũrĩa tũtungataga citingĩkaria ũguo no mũigũrũ ritũ ngĩmenya no tũrĩte tũnyitĩte cingĩrirĩria kũmũmenya igũrũ rĩate acio metagĩrĩra kuona nĩ kĩhuka ndagĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩrũra gĩtũmire tagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ ngatho ici ndacitũma nĩ ũndũ wa ciama nene Ngai nĩ arĩtũ
tũrathimaga rathime mawĩra maitũ na rathime mĩgũnda itũ. Aya, takinya ũguo ta andũ arĩa mathiaga twana twarĩrĩ twaca twotagũtĩ PMC Wacha tukumbuke wenzetu kutoka Tanzania, wacha tukumbuke na tuwaeke kwa maombi. Wacha tukumbuke Tanzania, wacha tukumbuke Tanzania. Maki George maisha mafupi ni siku, yani nini tesekero Mwechanjo rekei twambe tulikane. We have the legend uria toire we gututara nyimbo cia mataro, nyimbo cia kumenya njira iria twagiriire, muini twendete, twanathikiriria ngogoyo na ni undu Kamaua Kang'ethe gukuri ni wega tutatie ngogoyo uria yagiriire. Wari wa maitu tiga gwitigira wa mona hau tukinyite twi ate kuma twathutũkania na yaiko noguo gena muigwa wapi kelele yake karaoke wa Kerote karaoke wa Kerote. Tuende kazi, gusa we bass guitar, lead guitar, motihutia nyamu atietian titi we atiatia etagwo karaoke wa Kearotara we mwekina etene kagero mwa we na igenyige wapi kelele pigeni makofi tukikaribisha the legend karaoke wa Kearotara.
Karioki wa Kiarotero. We baba witu okaha. Ale ale. Yewa. Tuli matakyo bana ne hoga mono. Konyinge sione kete ina no bani. Wale ato kwa jandera ngoro. Nanyande gotora vino ite na magano. Nanyande gotora vino ite na magano. Ne amigano koko to dietero yo. Pode ito angunyete ito kone muka Kadeno matiganete tameakete tu Makiana na mujeshi kaketule mo Makiana na mujeshi kaketule mo Ay baba Whoosh Pange pange dia konechi Akeyo skuru visi hane atirumu Kemo kwa kenireka kemo menya Aya kigane da mo baira ke toremo Aya kigane da mo baira ke toremo Pana ni na mo andi kana bonito Akejera de bota ivie como gamidia Oduri wakero kwake kwena gelaria Okiriarolete taigire ke toremo Okiriarolete taigire ke toremo Nei no povitino Garantia go tua baibo maligandero Makoi gai tieno domi e kwenda koremo Makoi gai tieno domi e kwenda koremo Nera kinyereire kuana kuage kahio Negua maruta morera inganya norome Tikituria ego moere ina dikeiaga Onaita onetia dodio domo dorome Onaita onetia dodio domo dorome Aya Yewa Kekepone moiki doka nyokre Kinane tero maha boy kwa idiotoi Teiro pateni joki wa iserata Kiwa moiga moto ne oyo ureke toremo Kiwa moiga moto ne oyo ureke toremo Janiga nyasia wa inga tiga gerero Tiga tiga kyodo nyumba ingo enya mikoa Ona idhangali eneriega ndukeriririe Yohumbe mukagua wega ine kuiganera Yohumbe mukagua wega ine kuiganera Tiga kyodo nyumba ingo enya mikoa Ona idhangali eneriega ndukeriririe Yohumbe mukagua wega ine kuiganera Yohumbe mukagua wega ine kuiganera
kĩreke itumbĩ mũthuri nĩ gũthurania maũndũ mũtumia nĩ gũtumĩria maũndũ ciaku nĩ irigĩte ũgũgano twehererie njono ici kĩoragire ũthoni na irũga athuri a Nairobi matiũĩ thau rita rĩa mwanĩkwa mwĩranaga atĩa oigire nyau ngoro ĩrĩaga imi we wĩ mũthũngũ mũirũ ciakwire rwa nguona hinga na itĩ nĩũrigithĩtie we matekire ũtũmagwo thoni ũrakua ũngĩneo mbũri athuri ũthĩnje mwathĩnja mĩtura irĩkaga ikanyama na mabarito ndoi kama urekia rethi urethi ũndũire wake nĩ kombo kotangĩconokera kuwe ciaku ũrũguaga na gũko ka mũtunya mateire mũciĩ waku thĩinĩ itũra mwarĩngwe ĩtire ndaga gũciara gĩthuri kĩhũngũio nĩaregire nyũmba na rika rĩakĩo oimire Nairobi wathokia rĩtwa warogirwo mũrogia gĩthama ciĩko cia majengo arere itũra cuma ya twĩrĩriko ya gũkuora macambithia mũkaguo erĩku gĩhũthũ nĩakandĩtũra ngari ĩno yaku nĩ gũkenda rũri witĩa niendaga kĩbandĩ wahũra nyororoko kũrũ-inĩ atĩa wahũra mbira kaĩ wacereirwo kũ tondũ nĩ ũrĩ bũgũga urote na gwitũ ndũkehumbe ĩmwe nama ĩkũyũ-inĩ ũthuri ndwathiaga ũguo amau no kinyo ngĩaruta thĩnjo ũhoro na mahuoyo kume onokorwo rĩmĩtuĩta njege ũtahĩtio ũtarĩte cienda iria ona thũkĩirwo gũthũra ĩniĩ ũguo
gutire ng'enda thĩngĩ kĩruma matogwatĩrĩirie ĩno menya thĩ thingwa ing'wetũraga na mũbira na ndĩrĩ yaingĩria igũruo nemwe kĩheo kĩa mwene nĩ kĩa mwene ũranjambia ũi ũranũkĩria rĩtwa nĩguo menu wa irimũ kuga no kaiwoma njogo yoragia ũgakĩarĩ woi ndũrũme thĩnjo agendi moka metire ngũkũ nĩguo ũranyenjera ndĩrĩa kũgwa ngĩone kũrorio imati noru iria noru igũragĩrwo gĩathĩ nduthi ciaku ũiĩnyaga itingũ mpaka harĩa kuire agetha ngethi ũranjambia ũi ũranũkĩria rĩtwa nĩguo menwo wa irimũ kuga no kaiwoma ngĩone kũrorio imati noru iria noru igũragĩrwo gĩathĩ nduthi ciaku ũiĩnyaga itingũ mpaka harĩa kuire agetha ngethi twana citũ ciĩrũe mwanake na gũtirĩ ũndũire tiga kĩaga Nairobi ĩno tuakire gũcaria waremwo nĩ ndogo tiga njukũ ũranjambia ũi ũranũkĩria rĩtwa nĩguo menwo wa irimũ kuga no kaiwoma haya chuchua korodaraga ikanua gaku kuma mũthĩ tumia ndarageja wĩraga ndũtore ona ndeithia ndeithia andũ anyu niĩ thĩna ndũitũ korodaraga ikanua gaku kuma mũthĩ tumia ndarageja wĩraga ndũtore ona ndeithia ndeithia andũ anyu niĩ thĩna ndũitũ ũranjambia ũi ũranũkĩria rĩtwa nĩguo menwo wa irimũ kuga no kaiwoma shukwa wathere agaikiria rĩte mĩario yaku ĩroiga ndũnyendete na nĩkĩhoyaga gĩakwehune ĩgaciara mahatho kĩonaga nĩkananjĩka nĩ agĩorũrũ ũkundagia ngaito na irĩ ndũrũ ũkanyenja icigo ĩnjũĩ kwenja yakuya kĩigano kenjwo nũ ũranjambia ũi ũranũkĩria rĩtwa nĩguo menwo wa irimũ kuga no kaiwoma no kaiwoma no kaiwoma ĩniĩ nĩũyũ chukua aya
yeah. Kazana. Ayele, ayele, ayele. Yo yo. Ay ay ya. Ay. Ayo kigo tinaro kwaligo de komanya. Ayo menya mone morari timoroki. Kutekania na yobi kwada dere wanguru. Ya yo hati amo kwa kame ya kanako. Kinogo kone adwele ne amwe ya na mogoli. Oikarige tina ne da mwele agake. Wesano ya kano sanoro ala koru idiore ya keri. Nairobi nero eno tuaraga mugamberi. Nairobi eno ekewara kwa lejiki mahuria ine. Nagotirio era que le onke no ya wakwa. Otiri moe wa kelimo etiri bagia na moge. Yo kelimo kyo hena moge aga etega. Aya. Nairobi. Yo yo. Shukwa. Yeki makiaro taranda igaga kukoraranda. Moratano kaiwa kwa nasiringire atukumbaga andu aya tuthe kamari mari akabutija kia wito kejemeaka oikwendo negokendo no newendo gadibate airavi ciaku cia maheni nginya ciathira wendo thire Nairobi tuokire gwena amenyethere menderarĩo na iratathi Nairobi no kiawara mahuria-inĩ na gũtirĩ ũrĩra ngenyo ngĩno iya wakwa gũtiri moyo wa kĩrimũ gũtiri magĩa na mũgĩ nakĩo kĩrimũ kĩohe na mũgĩ agagĩkĩga oi Nairobi shukwa Ngero kanyere kaini ale mwene Watekire ndi ulia muringa Wanyokwa wathiro gikue Urigania yako kigande moja maradia Kwerogano aroiti athire kuraga muka Waromokwa rumagia darama na mawara Wenda gukuiro irigiri Gogokukuirie gweciande Nawetha wagokorutokerwo soka twende Nairobi kiawara kwa lepike mahuria-inĩ na gũtirĩ ũrĩragia nĩ ongĩno iya wakwa gũtirĩ moyo wa kĩrimũ gĩtirimagia na mũngĩ nakĩo kĩrimũ kĩohe na mũngĩ agagĩkĩga mũgũnda ũyũ wa mahiga ũkou Ngero kanyere kaini ale mwene Watekire ndi ulia muringa Wanyokwa wathiro gikue Urigania yako kigande moja maradia No ne wakiendo na yamwe na mogori Ikaigetina newetha mwere agake Esano ya kano sanuro alako idio lia keri Nairobi nero eno twaraga muthamberi Nairobi no kiawara mahuria-inĩ na gũtirĩ ũrĩragia nĩ ongĩno iya wakwa gũtirĩ moyo wa kĩrimũ gĩtirimbagia na mũgĩ nakĩo kĩrimũ kĩohe na mũgĩ agagĩkĩra
kuhinga na we tugakwira ngatho cia mwanya kuri Jonato gikonyore thank you muno kuri Ses na Ogi Ses the Fiesta Girl na wereke gwire baba Mark George nani mwingine wewe Oria mundu akugureka we ndukaria ringi reke gwire ti mundu gia kuhua Joy wa Macharia atia ngatho muno nginya andu by the way kuma twambiriirie na Sam wa Kiambo na mundu itagwo